Ni mwaka wa mugwanja kuma rĩrĩa utamburukia wa mahinya wambĩrĩirie kũrutithio wĩra na matunda nĩ maingĩ Akenya mangĩrahĩra megie mũbango ũyũ. No ikinya rĩa kũruta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma thirikari-ini nginyagia ũramati-inĩ wa thirikari cia kaunti rĩtirĩ rĩatiga gũkĩrĩrwo, aingĩ makiuga rũhonge rũrũ rũtiagĩrĩirwo nĩ gũtigithũkanio na thirikari nene. Mũbango ũrĩa warĩho nĩ thirikari cia kaunti kwĩhokerwo kwandĩka aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ciao, kũgũra macini o ũndũ ũmwe na indo ingĩ iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa mathibitarĩ, kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kuma bajeti-inĩ ciao gĩa kũhũthĩrwo kũgacĩrithia mihang'o ya ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Tomorrow it will be business as usual. Kesho ni mapambano. We are starting our demonstration from tomorrow 9 a.m. No mĩaka mũgwanja thutha wa thibitarĩ ici gũkorwo ikĩramatwo nĩ thirikari cia kaunti, maũndũ maya matirĩ makinyanĩra na mbica ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ ya mĩgomo ya ihinda kwa ihinda, wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ, wagi wa aruti a wĩra kũigana mathibitarĩ-inĩ maya arĩ o manini tu marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rũrũ na njĩra nene. Katiba yandĩkagwo na hĩndĩ ugatuzi wathondekagwo, andũ matingĩeciririe ati kuri maundu ma gũkorwo mena mathĩna ma gĩthemba gĩkĩ. Kũringana na wakiri Kamau wa Iganjo, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manyitire itemi inene harĩ ũkinyanĩria wa gatiba njeru, hatiarĩ na mahĩtia mothe gutamburukia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari cia matũra, ona gũtuĩka kũrĩ ona maingĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ritho rĩa hakuhĩ. Ona okorwo nĩ kũrĩ na mathĩna meho na matingĩaga, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũria kana twagĩrĩirwo nĩ gũcoka na thutha. Twagĩrĩirwo nĩ tũkĩũria nĩ mahĩtia marĩkũ maroneka mangĩthondeka. No na thirikari cia kaunti igĩũkagĩrwo nĩ gũkorwo magwĩte mĩena-inĩ itiganĩte. Kamau wa Iganjo augĩte haha na thirikari nene ndagĩrĩirwo nĩ gũtigwo na thutha, kuona nĩ manyitĩte itemi harĩ kũhotoma kwa rũhonge rũrũ. Ndĩrenda kuga kaunti itirĩ mahĩtia, ciĩna mahĩtia maingĩ, no harĩ ũhoro wa aruti a wĩra na mĩcara ĩrĩa matarakorwo na conditions yao, thĩna ũrĩa mũnene ndũrĩ kaunti wĩ thirikari nene. No hihi kũngĩkinya rũhonge rũrũ nĩ rũgũcokio thirikari-inĩ nene, mũtaratara ũngĩkorwo arĩ ũrĩkũ? No nginya kũngĩthondekwo kĩndũ ta kĩrĩa gĩtagwo sessional paper na policy papers, cabinet ikare thĩ iheane recommendation, wajikwe kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ process ndaya, no process hiyo wajikwa angĩona nĩ yagĩrĩire ihĩtũkio thutha wa indo ta public participation rĩ, hĩndĩ ĩyo no funding tu ĩngĩtiga gũtwarwo national county government ĩgatigwo national government. Ndeto ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩmwe gĩa itugĩ cia thirikari na ĩkoretwo igĩtwo mũhari-inĩ wa mbere, na ũndũ ũyũ wahota gwatuĩka kĩroto angĩkorwo mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria matikũng'ethanĩrwo namo na njĩra ya naihenya. Mothe kenda nĩ Wanjikũ akorwo agĩkinyĩrio motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ, na mĩgomo mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ ngũrani ĩkorwo ĩgĩetherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.